Na tournament ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩteithia itora rĩrĩ ritũ rĩa mwena wa Subukia tondu ndina timu 18 thini wa timu icio ndina Al Simba FC ndina Shooting Star na Venus FC koguo ici nĩ timu cirakorwo cigĩka maũndũ matiganĩte nigetha arĩa magacinda nyonekana no tũmatware handũ at least magie exposure tutingĩmenya gũkũ gũkoretwo nĩ gũkoretwo kwĩna igweta rĩnene mũno rĩa kuma aini arĩa matambũrĩkĩte bũrũri ũyũ witũ no wega bado tugerie ku identify talents ingĩ kuma kũrĩ anake na kuma kũrĩ airĩtu. So far kwa hii ligi kuna timu mbili zenye zimequalify ambaye ni Al Simba na Desert Scorpion. Hawa ndo I think wanaweza kuwa champions wa hii tournament. Na avoid kwa vitu mingi. Hatuwezi enda kwa drugs, unapata hiyo time tunapata kidogo tuko kwa grao. Na siku zote hata huwezi sema ni Sunday tu, weekdays huwezi enda taona kama hujajipanga zoezi, ndio. So unakuwa tu busy kila mahali. Mbele!